Ra mwaro kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na Moch na DJ Giant ũrĩa wakĩra nginya ikereka rĩrĩ atũnengeria rwĩmbo rwega mũno makĩria, na ngagĩkũnyita ũgeni. Ngehoka atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega na mũthenya waku nĩ ũkoretwo wĩ mwega. Nĩ kũinĩkĩria tũrawĩnĩkĩria tũrĩ hamwe haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, na kama kawaida every Friday tuikaraga thĩ with a panel kana na andũ ngoragwo ndĩte mũno mandeithagĩrĩria kana tũteithanagĩrĩria gũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka thĩinĩ wa kiumia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa itoka cia Kenya, all stories kuma cia thirikari, maũndũ mothe. Na kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩ a very heavy week, week serious, but all in all tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Harĩa ũrĩ ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, we wĩ Kenya, all our 47 counties, how are you? Na we wĩ nja wa itoka cia Kenya, onawe tũgakwenda mũno makĩria na tũgakwĩra karibu sana. We are live kũrĩa mwena wa Facebook, mwena wa YouTube na kũndũ guothe, na no ũnjarĩrie harĩa page yakwa ya Agnes Nonsizi. But before that, ũmũthĩ ndĩna team ya Magaldem na metagwo boy dem, metagwo atĩa? Boy child. Oh, boy. Ati boy day. Girl dem na boy child nio mekũndeithĩrĩria na maugaga ladies first. Tuna the one and only Shika Fire Fire Fire. Ũhoro waku, kairĩtu? Poa sana. Saseni. Poa sana. Kwani hamkuwa mnani miss? What? Mujita muthenya ũmwe mũcoke mũnyingate. Guys, Wewe sema hivyo. What happened? Kwani niliburn? Unashindaga ushago. Niliburn. Unashindaga ushago, nimesema ndĩgĩcarie Mũrang'a nĩ ũkwendete mũno. Nĩkuo njiarĩirwo. Ti kũndũ kũũru. Ti kũndũ kũũru. Mbere ti kũndũ kũũru. Ah, kumaga indo njega. Nĩ Mũrang'a? Nĩ Nĩgetha tũmenye nĩ kũrĩa kwĩna Maragwa. landslide. Aca, aca, sasa gwitũ nĩ Maragwa. Ndũgũthiĩ Maragwa. mũno, yes. Ĩĩ. O ĩyo bara ya nyoka nyoka. Nĩ ũgũkĩria hau ũtwĩre gĩcagi kana tũkinyie hau? No, ndingĩ mind. Maragwa, Maragwa Ridge. Maragwa. Maragwa Wewe, Ridge. Mkona Hoi, Ridge. hoi, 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 hoi. Mkona Yes. Ridge. Nyumĩte Maragwa Ridge. Ah, handũ hetagwo gwitũ gwĩtagwo hau hetagwo atĩa? Obici-inĩ. Obici-inĩ. Ti wa Mwati, ĩ gatagatĩ wa Mwati na Mũng'etho obici-inĩ. Andũ a Maragwa Ridge nĩ mamenya. Constituency yaku rĩu nĩ rĩkũ? Maragwa. Nĩ Maragwa. Maragwa constituency kwa wa Maua. Oh, aya. Yes. Wewe, tough. Yes. Ndendaga jokes. Yeah, na nĩ family friend. Oh, really? Yeah. Nice, nice. Yeah. Murang'a nĩ kumaga andũ ega. Na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩa. We, Thutha ũyũ. Andũ a Murang'a matihutagio. Tiga no gũtiaga tu elements here and there. Harĩa. Eh? Right. Kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩhana atĩa? Nimekuwa fiti. Okay. No gũtiagaga ups and downs, but o ũrĩa moka. Ĩĩ, tũkamamũkĩra. Yeah, tukamamũkĩra. Karibu sana. And I'm so happy to be here again. Kũrĩa online wĩtaga atĩa? Njĩtagwo Shika Shika Fire, Fire. S H I I K B ya. Okay. Yes. Karibu sana. Thank you so much. Na harĩa on the reds and the yellows araiga njuĩrĩ machi na kĩrĩa. Oh. Ĩni, mwakĩmuona. Eh, mwanake nĩ ũcio. Ei, Mũrang'a gũkiuma ahiki a rũngarũ, mũrakĩona Kĩambu ũrĩa kũhana. Kwanja aya nĩ Tũtigĩtwo wewe thutha. mũraihu. Na ndĩ mũraihu, Oh, na yes. ndĩ mũirũ, ndĩ mũirũ kweri. Tall, Ah, dark and wĩ hau. handsome. And Hau hands- gatagatĩ-inĩ. ah, hau ha mũico mũno. And please look for He money. bata. He mĩaka ĩkinyaga Ĩĩ. tũkaga kũrora icio. Yes. Mbeca no tũretha. Ĩĩ. Mbeca nĩ tũretha tũngĩgakinya mĩaka ĩho rĩ, nĩndĩramenya mbeca nĩ irabatarania. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ tũretĩkia blogs nĩ maraugĩte you earn a lot of money. Ĩĩ, makiuga blogs makiuga rĩ. Yes. Ĩĩ, na ndikũ verify, ndikuga nĩ makaha nĩ maheni. Ndũkana. Reke gũikare ũguo. Ĩĩ, Ũguo marauga no sawa. Nĩgũkwĩiga. Ĩni. Alright. Ĩni. Aha, ũkoretwo hana atĩa, Jack? Niĩ ngoretwo ndĩ fiti. Homa nĩ ĩrathirathira. Ndakwĩrĩte ndĩna homa ĩnjikarĩire hakuhĩ wiki Eh, homa igĩrĩ. nĩ wĩna maĩ mũrore? Ndĩ mũrore by the way, ona ndithiĩte thibitarĩ. Okay. No Nĩ ũthiĩte ndithiĩte kana thibitarĩ, ndũthiĩte? ndithiĩte, no Ngai ũndorete na akauga atĩrĩrĩ, homa ĩno nĩ njikarĩire mũno, reke njehererie kamwana gaka. Ĩni. Kĩromo nĩ kĩrahonire. Ĩĩ, kĩromo nakĩo nĩ kĩrahonire. Was it true, that one? It was very true, by No the way. way. Niĩ ndĩgũkĩra ngakora nĩ ndĩraura kĩromo, no ngwĩciria nĩ ũrĩa mũndũ onũkaga kĩrĩa na menya ithuĩ tũkoragwo na pink lips. Angĩkorwo ndũrĩ pink lips, ndũngĩ relate. Oh wow. Oh. Ithuĩ tũkoragwo na pink lips, rĩmwe rĩmwe nĩtũnũkaga iromo. We are sorry. Rĩu ngwĩciria ndĩreyũnũra ndĩ toro itekũmenya. Ĩni. Okay. Right, tũgĩkorwo ĩyo nĩyo timu yakwa hwainĩ wa ũmũthĩ. Acio nĩo tũgũkorwo tũgĩtirithania nao. Twĩna ng'ano nyingĩ mũno makĩria cikoretwo cigĩkĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na unfortunately ona ngĩrora ng'ano ici nĩ ngũiguaga kĩeha ngoro-inĩ yakwa, tondũ nyingĩ cira involve kĩndũ gĩgwĩtwo njũragano kana murder. Na tũkĩanjĩrĩria na the first njũragano ya mbere ya wakiri wa ũrarĩ wakiri ũhetwo gĩtĩo na ũtĩĩkĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Matthew Chalo Mbobu, nĩ akorirwo akĩtharĩkĩrwo kana akĩũragwo mũthenya wa Tuesday nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana mahambĩte nduthi, na agĩkorwo akĩrathwo na muoyo wake, agĩte muoyo wake hau hau rĩrĩa erekeire gwake mũciĩ. Nĩ arĩkia, thutha wa kũrĩkia mĩhang'o yake ya mũthenya, akĩinũka, agĩkorwo akĩtharĩkĩrwo na akĩrathwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ moire no kũmũratha mamũrathire, na agĩkorwo agĩkĩinũka. Na of course kũringana na atĩ o agĩkĩinũka, literally akĩinũka mũciĩ, ndainũkire mũciĩ. Hau nĩho mũtũrĩre wake na nĩguo ateire muoyo wake. Na gũkĩringana na arĩa makĩ witness, ndonaga eye witness akiuga andũ acio nĩ mamenyaga ũrĩa mareka, tondũ that man was so comfortable. Ũrĩa waimire akiuma nduthi-inĩ yake, agĩthiĩ akĩhana tarĩ thimũ aramũtunya, no ti kũmũtunya amũtunyaga thimũ, na akĩkorwo akĩmũratha, na agĩcoka akĩhaica nduthi yake na agĩgĩthiĩra. Na of course mũndũ ũgwĩtwo Mr Bombo nĩ ara practice for a very long time eta wakiri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na kĩama kana andũ megwĩtwo LSK, Law Society of Kenya, marakĩmeneria ciĩko icio, no nĩ ũndũ wa ruo mũno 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 makĩria. Na of course nĩ kwĩna maũndũ madevelopĩte, but it's so sad. Na ĩrandirikanirie mũndũ ũgwĩtwo Jack Nashi. The other day bado nĩ tuonire MP wa Kasipul onake akuragwo na njĩra ĩyo. What has become of our country? Gũkoragwo in such positions, namenya niĩ njugaga mawĩra mangĩ rĩmwe makoragwo me very risky, gũkorwo atĩ nĩ ũraruta in certain industries. Rĩu tongorwo niĩ ndĩrageria gwĩciria nĩ kĩ kĩngĩtũma mũndũ ta ũyũ assassinatwo, no ngacoka ngaririkana nĩ wakiri. Wakiri nĩ mũndũ ũrutaga wĩra risky mũno, tondũ ndũngĩmenya ũracira cira against you. And kwĩna andũ matendaga kũhotwo. By the way, it's either it is a matter between life and death. Koguo rĩ, niĩ okay, ndikwenda kuga nĩguo, no tongorwo nĩ araciraga cira wĩho na nĩ aroneka nĩ egũthiĩ ũguo ahote kana maũndũ ta macio, arabu ũrĩa maraciraga nake aramua ũndũ ta ũyũ. My thinking. Ĩĩ. Kana no ũkore ona tokorwo nĩ arerĩtwo, again nĩ gwĩcirĩria, tokorwo arerĩtwo rũgamia, tiga gũthiĩ na mbere, no maybe araopt gũthiĩ na mbere. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ ta lawyer, mũndũ ũngĩhota gwĩtetera, arũgame etetere, kana mũndũ wĩ kĩrathi kĩu tũrarĩria ũhoro wa lawyer nĩ ararathwo, ĩ mũndũ ta niĩ, mũndũ gũtirĩ mũndũ ta niĩ. Mũndũ tokorwo atĩ mũndũ wĩna bata nawe aragũtunya kĩ ndũrĩ na cira. No gũtirĩ Ndũhandũraga mũndũ, gũtirĩ mbeca. Mũndũ ũngĩ. Wow. No angĩkorwo mũndũ ta ũcio rĩ, tokorwo But I na arata understand. mangĩhota kũmũtetera, nĩ gũgũkorwo kwĩna cira ũgũthiĩ na mbere, of course. Ĩ mũndũ mwananchi wa kawaida, ũcio ti mũndũ rĩu tũtigũkĩninwo ta ngũkũ, ta mbembe, twa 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 twa. Yeah. Na of course nĩ kũragĩa na mĩario mĩingĩ, tondũ nĩ handũ arakuruhanio atĩ nĩ mathiĩte kwa mũndũ ũgwĩtwo etagwo Wafula Chebukati, nĩ mathiĩte gwake hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na hĩndĩ ya ngahĩha ya gĩthurano gĩkĩ tũrĩ, nĩgetha gũtuĩke nĩ kwanĩrĩrwo mũtongoria ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ. He was among mawakiri marĩa mathiĩte, tondũ Chebukati nĩ aigire he mawakiri mamũkorire makĩmwĩra ndagakorwo agĩtangatha ma maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Of course kwĩna mĩario mĩingĩ. Rĩu ona the recent development ĩrĩa nguonaga as per like maybe mathaa 2 mathiru, kũratuĩka atĩ nĩ ararĩ na mathirĩ maingĩ mũno, a lot of debt, kũndũ nginya mabengi mara metagwo atĩa, kũmũ blacklist, mabengi maramũ blacklistĩte, na agatuĩka aresortete atĩ investigation yona nĩ araresortete nginya kuoya mbeca kuma kũrĩ macairoko, na nĩ cairoko arĩa makoragwo na a lot of interest, Interest ĩ na ti mbeca nini ũratuĩkaga aroya, na nginya microfinance. Koguo gũtiramenyeka. Of course rĩrĩa mũndũ agũkia gũkua such a mũndũ ndirĩte na macira maingĩ ũguo, nĩ kumagĩra mĩario mĩingĩ. Nĩguo. But regardless, muoyo wa mũndũ Yeah. Na ningĩ probability ya mũndũ ũyũ gũkorwo akĩũragwo nĩ nyingĩ, by the way, tondũ nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ thirikari, ũhoro wĩgiĩ mathirĩ, no gũkorwo namenya Ona hena wĩna mũndũ ũragweta hena cira wa commercial property Ĩni. ĩ handũ. Rĩu nĩwona nginya wĩna thiri cia thirikari ĩ, imwe na imwe angĩkorwo nĩ akuruhanĩtio na hĩndĩ ĩyo Chebukati anagĩrĩra mara akerwo koguo tongorwo kwĩna thiri arĩ nayo akageria kũ blackmail mũndũ, ĩka ũũ kana nyumbũre ũũ. Koguo ĩyo nĩ probability ĩmwe. No gũkorwo nĩ mũndũ ona tiga rĩu ma Shylock na bengi icio akombete rũni, tongorwo rĩu nĩ mũndũ binafsi akombete akanoga nĩ kũmwĩtia, akona mũndũ ũyũ no njĩkire atĩa, no ndĩmũninire. Koguo probability nĩ nyingĩ, no tũgakĩhoya atĩ ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo na nĩ tũkũmenya kĩrĩa kĩratũmire mũndũ ũyũ akĩũragwo. And it's so sad, tondũ mamu wao eho, the mother was so heartbroken. Ah, rĩrĩa andũ a mohoro marathire kũu, there's a brother yake wakiri bado, tondũ nĩ, I think there are two wakilis in the family, so witũ nĩ kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya, na tũgakiuga arokĩhurũka thayũ. Rĩu o kĩrĩa athiĩra rĩu nĩ ũguo. Oh, yeah, that's just it. Tiri ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ Akwa nĩ wora. Tũngĩkiuga, right? Rũgano rwake naguo no rũgano rũrahe kĩeha mũno makĩria, tondũ kwarĩ mũthenya naguo, I think no wa Tuesday, nĩ kũrĩ na mũirĩtu ũratuĩkire wa kũragwo nĩ mũrũme kũrĩa mwena wa Juja, na kũratuĩka rĩu kũringana na ũrĩa ũraheana ũhoro, tondũ nĩ mũirĩtu wa wĩra, kũratuĩka, na of course nĩ kũrĩa Juja. Juja is in Kiambu County. Kwarĩ atĩ mũirĩtu amarutaga wĩra na mamu wao, na nĩ mahingire wĩra, makĩhinga wĩra kawaida, mahingĩte wĩra gwĩ kĩndũ ta thaa 4. Koguo agĩkaima nyamakĩma agĩkinya gwake, Juja, of course ngari nĩ gũgĩikara bara, na rĩrĩa agĩkinyire nĩ agĩkinyire agĩcereirwo, na kũringana na mũirĩtu wa wĩra nĩ makĩanjirie ngucanio na mũrũme, na nĩ marĩ mwana wa, I think, 4 years thereabout. Na gũgĩkĩa mathaa ma rũcinĩ, nyina wa mũirĩtu nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wa wĩra, na in that situation mũthuri ũyũ nĩ athecete mũirĩtu, akamũthecanga na kahiũ, nake agacoka akoya kahiũ agethecanga na akageria kwĩikia kuma kũrĩ ngoroba ĩrĩa magĩikaraga. So of course ndakĩmanĩnjire gwĩka atĩ gũkĩ gũkua. Koguo of course e thĩinĩ wa police custody, of course agĩtangĩkagĩrwo. So this is a case of typical GBV, sindio? Yeah. Yeah. We, niĩ rĩmwe nĩ njiguaga ngĩrakara rĩrĩa ndaigua macira ta maya, na ndirakaragĩra ũrĩa ũraganĩte, by the way. Niĩ ndakaragĩra ũcio ũragĩtwo, tondũ Why? ndũkũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ wa kũraga okĩrire o rũcinĩ rũmwe agĩkuoera kahiũ kana agĩkũragwo na njĩra ĩrĩa ya kũraga ona mũthenya ũmwe, nĩ gũkorwo nĩ akwĩrĩte nĩ agũticĩire maica, nĩ gũkorwo nĩ akũringĩte. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ũgũticĩrwo rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, wone nĩ ũroerwo guoko rita rĩngĩ, ũcoke ũtinde ũkirĩrĩirie ũikarĩte oro hau na menya ndikwenda kuga nĩ kwaga hakiri, no nĩ kuo. Jack, we can. Ehe, Gũtirĩ ũndũ mũthenya wewe. ũngĩ rĩ, ndĩronire video TikTok, mũrũme rĩu, it is vice versa. Mũndũ mũthuri rĩ, nĩ aroerwo kahiũ nĩ mũtumia wake, na bado rĩ nĩ aratũpostĩra video, tondũ nĩ yarekoretwo na CCTV. Nĩ aratũpostĩra video ĩyo, agatũpostĩra ĩngĩ na ĩngĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩmũigĩte mũciĩ ũcio Jack, nginya hĩndĩ ĩyo? would No, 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 no. never understand. Rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, tigai gũcoka name mwĩgwatagia atĩ anga ciana atĩ anga gũkirĩrĩria. It's not even about Imagine, watu ya manini. Jack, reke ngwĩre, reke ngwĩre, wa mbere kĩhiko nĩ kĩritũ. Ah, na mũndũ wothe mũhiku nĩ ga percentage kanini mũno mũndũ angĩrũgama uge niĩ kĩhiko gĩakwa nĩ perfect, na niĩ Na ndiũĩ- gũtirĩ. Na Gũtirĩ kĩhiko perfect. No kwĩyo maugaga niĩ I can't relate, no reke ngwĩre, kĩhiko nĩ kĩritũ. Ona tigana na kĩhiko, dating yenyewe, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa Ĩĩ, date nĩguo. we wega wega Nĩguo. wega. Ah, kwĩna bonds ingĩ ũtangĩhota kũ explain. Nĩ mũkũrũa na mũndũ, mũrumane, mwĩkane atĩa, and then the next minute nĩ inyuĩ mũrathekania. Alright, gũtirĩ ũndũ mũritũ. Mũndũ gwĩtwo Jack, no nyende ũkorwo ũgĩthoma stories online cia cia GBV, wone gũtirĩ mũndũ atĩ wahũrwo ũhũragwo rĩa, okay, well, onokorwo kwĩna, gũtirĩ ũkũhũrwo rĩa mbere na ume. Nĩ mekũhũrwo na ũkũnje nguo ciaku na ũinũke, ũcoke ũthiĩ wĩre aciari akũrie ũcio mũru ndũgacoka kĩ kĩ kĩ. Rũciũ kĩroko tene, ona ti kũgĩrwo kũgĩrwo, we nĩwe ũgwĩcokia. Maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũ explain gũkinya hau atĩ nĩ ũreruta atĩ nĩ wathecwo ũkainũka. Jack, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Wakinya hau nĩ Bado ũkamenya. Ndũngĩnjiguithia no ũguo, tondũ wa rĩrĩ, Ũhũrwo rita rĩa mbere, kĩrĩa andũ mekwenda, Let me tell kĩrĩa you, andũ Jack. mekwenda gwĩka, terera ndagĩka ĩmwe tondũ nĩndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Kabaya agĩka atĩ ũndũ andũ mekwenda nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo self awareness. Arabu rĩ, tũtigae kũ normalize toxic relationships. Koguo be self aware. Wahũrwo rita rĩa mbere, tiga gũtinda ũkiuga atĩ anga nĩ wendo, atĩ anga wendo nĩ ũtumumu. Aca, andũ nĩ mekwenda kĩndũ gĩtagwo self awareness. Ucoke tutige ku normalize toxic relationships. Na by the way, tondũ njigua andũ makĩenda rĩu kũhaka maguta gũ sugar coat ũhoro wa toxic relationship, makauga atĩ that is the most sweetest and the most sweet relationship. Ehe, let be, people be self aware na we stop normalizing toxic relationships. Twambe tũikĩrie, mwambe mũhuhie, tũgĩcokeria ĩyo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti, but it's very sad na mũngĩgĩa na it doesn't matter kana nĩ tondũ nĩ tuonaga ona brothers makĩũragana. Kũragana is something very very bad. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaima maciaro mega rĩrĩa andũ moragana. Gũtirĩ mwana ũcio atigwo atarĩ na nyina. Ithe of course nĩ ekuohwo aikio thĩiniĩ, nyina nĩ orĩrwo nĩ mwana, Rose nĩ ahurũka, so gũtirĩ maciaro mega maumaga hau. But anyway, tũgĩkĩria nyambe ngũmenyithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Sour Milking Jelly, tondũ mũthenya wa 19th of September, mũthenya wa Friday, Kameme FM na Kameme TV na Pwani Oil tũgakorwo kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, na nĩ tũreta arĩmi othe arĩa marĩmaga ng'ombe cia iria kũu. Kana nĩ wanjĩrĩirie kana ndwanjĩrĩirie, nĩ hĩndĩ ũrenda kwanjĩrĩria, ũgoka nĩ gũgakorwo na Gĩthũngũri Dairy Farmers Clinic, na monanio magakorwo me andũ a Gĩthũngũri na cigĩrĩra icio irigicĩirie. We ũkoragwo ũrĩ mũrĩmi wa ng'ombe kana we wĩciragia kana ũngĩenda kwambĩrĩria, nĩ ũgoka wone wega wa maguta ma gũkama ma Sour Milking Jelly, marĩa nĩ mega, nĩ mahoro kũrĩ ng'ombe yaku. It's soft on your hands as well. Ng'ombe yaku ndĩkũgĩa na mĩrimũ, ndĩkũhithia iria, na nĩ ũkuona iria rĩingĩ na ũkorwo wĩna magetha maingĩ. To oho nĩ gũgakorwo na monanio ma indo cia mwanya mwanya ciĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ ũkeyumĩria ũgacĩrithie ũrĩmi waku 19th of September, this coming Friday, kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, Gĩthũngũri Dairy Farmers Clinic, courtesy of Kameme FM, Kameme TV na Pwani Oil. Twambe tũikĩrie, tũcoke ithuĩ kahinda gatikĩrĩ kũraihu, twĩna stories kĩhĩri ciumanĩte thutha. Ndũkae kũnyegenyera mũtambo, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Gari ni Isuzu Single Cab, Year of Manufacture 2012. Sisi power yake ni 2500. Je, unatamani kupeleka bizi yako mbele na Isuzu Single Cab? Basi njoo ufanye chaguo lako hapa DSM Place, Kijabe Street, na uweke bidi yako au piga simu 0741 543140, 0741 54 31 40 sasa hivi. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Sana. Tũgecokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya nĩ wa Friday. Twĩna timu yakwa ya mũndũ gwĩtwo Shika Fire na mũndũ gwĩtwo Jack Fiesta Friday. Twathiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa kiumia na twĩ live kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya. Na tũrĩa njugire, it's very sad atĩ maũndũ marĩa maingĩ tũrarĩrĩria haha nĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo gũkua kana ikuũ in all forms. Na ta rĩu twarigĩrĩria na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Rose Muthoni ũrĩa she's nĩwe ũracakaya mwarĩ ũrĩa ũroragirwo nĩ mũthuri wake. Na ndĩronaga, I'm sure mnajua Njeri Migwi wa Usikimie. Njeri ararĩraga akarĩra maithori akaiga nginya cases iria areceivaga every single day cia gender based violence, there are too many, too many, yani na nĩ atumia maroragwo. The same thing tũrarĩ na haha na mũirĩtu wĩtagwo Nyawĩra wa Kĩai na akoragwo e councillor mwena wa Kajiado, the same thing anasema kwa ground, niĩ ndiũĩ nĩ tũkũnina nĩ tũ, I don't know. Of course even men are nĩ moragagwo, but let's not normalize maũndũ mangĩ, let's not, yeah, ũguo nĩguo ingiuga, tũtige kũmenyeria maũndũ mangĩ, yeah. Na ona igeragia kũririkania, even in the Bible there was no such things, was there? No, gũtiarĩ. Na ningĩ tũkĩnormalize, tũtige kũnormalize maũndũ mangĩ na mĩen tũnormalizĩte atĩ the society has normalized wakinya mĩaka ĩho mũndũ nĩ apreshagwo mũno gũtinda atĩ, "Ĩ, we hikania andũ." Nĩ tũtige kũnormalize ũndũ atĩ kĩhiko mũndũ akinya mĩaka ĩna no nginya ahikanie, by the way. No tondũ namenya andũ angĩ maingĩraga ihiko-inĩ nĩ ũndũ wa pressure ya society. Koguo ũgakora ona maũndũ maya maroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we ndwendaga kũingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ arĩa makũrigicĩirie matũmĩte ũkorwo handũ harĩkũ, handũ hau. Ya, no matukũ nĩ maracenjia, nĩ tũrathiĩ tũkĩcanũkaga. Andũ nĩ mara nĩ mamenyete therapy. Okorwo no tondũ ihiko, kuma kĩhiko-inĩ, ũndũ wa mbere ti ũndũ mũhũthũ, kwaria ũhoro wa ma ti ũndũ mũhũthũ. It's not. Koguo okorwo nĩ mwacagũra gũikara kĩhiko-inĩ na mwacagũra gũ solve maũndũ manyu, no mũcagũre therapy. Kama therapy ni expensive, Chat GTP iko. Wewe, mi Na kuna Chat free GTP version. siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Inasaidia? Igateithagia. Wanasema sasa, siku zombo tote. Siku zombo. Siku zombo Bro, bro, tote. bro, ukitaka validation, acha kutafuta validation kwa watu. Affirmations. Affirmation, kila Until kitu. all your information is on the internet. Niliona hiyo mimi niko, it's too late. Kila kitu ishaenda huko. Ishaenda. Kama wanatuanika, then fine. Watumie tu Ishaenda. hiyo data. Nĩ sawa, nĩ Watumie sawa, tu nĩ hiyo sawa. data. Yeah, so matukũ nĩ maracenjia, andũ nĩ marathiĩ makĩũhĩgaga, yeah. Okay, arohurũka thayũ. And then I'm even wondering ona mũthuri ũcio, and then also anger, marakara. Imagine, breathe in, breathe out. Niĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ mwe ndigeke maũndũ mangĩ mothe, ngwĩraga njeria kĩhaka mĩpaka, kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe ndikaharagania andũ nĩ kũ imagine njera gũtirĩ free. Yani kwanza ukiimagine freedom is very expensive, unasema Na nikĩo nyambire kũgweta self awareness, nyambire na self awareness. We nĩ ũramenya marakara maku no magũkinyie hana na hana, koguo ũkerigĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ nĩ ũndũ nĩ ũremenya. Koguo andũ nĩ memenye. Memenye. Yeah, na tũrere ciana wega, by the way, ici Kai, citũ kwanja ta rĩu kau tũrĩ kararĩ ho. generation njega, eh? Kau kararĩ ho. Yeah, rĩu kau ũcio mwana, like life yake ishakuwa mathogothanio already. Imagine. Huwezi undo, huwezi, ona athiĩ therapy cigana, Kai. haezi undo. Koguo ithuĩ tũrarera thaa ici kana ithuĩ tũragĩa ciana, tũgerie tuma ndũkarere mwana ũrĩa warerirwo, si ndio? Yes. Tutikamae ma childhood trauma. Jaribu tusema, "It ends with me." Mwana wakwa niĩ ndiramũhe ma trauma. Okorwo ndarĩa ngima mũthenya, And that okorwo nĩ reminds- ndahũragwo ndikũ, okorwo mami nĩ ndonaga akĩhũrwo, make sure ndũrahũra mũtumia waku. At least tũrere future njega. Yes. Na ndaririkana, by the way, rũgano rwa ndirikanie tukiona one very famous, na nĩnjũĩ muonete Adele Onyango, some of her clips were trending about her divorce, and I'd rather more discuss njĩkĩte divorce, njugĩte I cannot do this. Wena ndakĩhũragwo, it was not violence, nĩ kũigua iguaga matiraiguana tondũ she never wanted to be a traditional wife, ndendaga kuoya rĩtwa rĩake. Na no ugire divorce nĩ a fall back. Namenya andũ angĩ o Could be actually a propeller. Yeni mũndũ ũngĩ agĩ-celebrate nĩ ahika, mũndũ ũngĩ agĩ-celebrate nĩ agũra ngari, mũndũ wa divorce, that is an achievement. Ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ achievement kwĩ mũndũ ũngĩ, tondũ we yumie handũ ũtaraigua wĩ sawa. Koguo to maũndũ mothe mahana tarĩ moru nĩ moru. Yeni. Right, koguo ũngĩigua nĩ kwarema, kĩũrarũ. Kĩũrarũga. Kĩũrarũga. Jump, jump. Wewe songa kama injili. Haya, rũgano rũngĩ naruo tũrarora ũhoro wa mawatho merũ madevelopetwo kũrĩ andũ a boda boda, tondũ the last, na reke ngwĩre, bũrũri ũyũ, when it rains it pours. Kwagĩa nĩ mĩtino ya barabara. Yumana nĩ ta yumanaga na Ĩgetana hamwe. gwĩtana. Ningĩ rĩu ningĩ nga gwatuĩka nĩ gũkũgĩa na mĩtino ya boda bodas and kana nĩ PSV kana nĩ ngari personal, na nĩ gũkoretwo na watho mwerũ ũrutĩtwo. Thirikari nĩ ĩrutĩte makinya merũ kũrĩ rogue boda bodas arĩa makoretwo magĩcina ngari iria hihi maraingĩra into an accident nacio. And it's a trend that has been there, na nĩ mahetwo mawatho merũ na sacco ciao ikanengerio mawatho maya nĩgetha makorwo makĩnengererio, tondũ rĩu nĩ gũgũtuĩka atĩ andũ matigacoke gũkorwo magĩgĩcinĩrwo ngari ciao. Na commander araigire atĩ no nginya matige kũ-interfere na maũndũ ma traffic accident investigation, na marawon police matigakorwo makĩ-hesitate kuoya ikinya against the offenders. Koguo of course nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyitwo. Ta rĩu ĩrĩa nĩ mbica tũrona ĩrĩa yarĩ Audi. I think that there was a time maracinire nginya a very okay, matitambũra. Look at that, honestly, honestly, look at ona mm. nĩ kũgũthana mũgũthanĩte na mũndũ surely rĩ, is it worth it? It is not. Niĩ rĩmwe andũ a nduthi nĩ mandigithagia nĩkĩ, na ndirĩ na thĩna na andũ a nduthi, by the way, tondũ nĩ matũteithagia mũno. Mũno. No ningĩ gwakinya nĩ maũndũ ta maya, ũkarigwo judgment yao ĩha, tondũ gũtirĩ tugaga mũtino ndũrĩ njamba. Mĩtino gũtirĩ mũndũ atĩ ũngiuga ndĩrenda kũra, ndĩrenda ningi ũyũ ndĩmũrage. Very few could do that in their soberness. Koguo rĩmwe nĩ tũgeragia ku understand situation, tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ndauma na intention, kana ona tũkarora ũrĩa scene ĩyo yekĩka, tũkona nĩ mũtino, na mũtino ndũrĩ njamba. Koguo tũkareke angĩkorwo kwĩna ikinya rĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo, reke borithi mathiĩ na mbere na tũtige. Mawatho maya maiga wa mbere makorwo mũndũ akinyĩtie 18 years, na nĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, surely he mũndũ ũngĩnengerwo? Okay, of course this is Kenya, tondũ wĩna nduthi toguo nĩ ũkona license. License no kĩo ĩtarĩ na mĩaka 14 gũthiĩ na igũrũ, so meaning kwĩna andũ me bara matikinyĩtie mĩaka no matirĩ na license. Na wa kerĩ, makorwo me register kana mathiĩ fresh registration, na makorwo nĩ makoragwo na sacco, makorwo makĩregister around area ya operation yao, nĩgetha makorwo magĩkĩmenyeka no nĩkĩ kĩrekĩka, yeah. Na training bado. Ĩ, na mathiĩ training, ĩ. Yes, no ngĩrora na mwena ũngĩ rĩ, mawatho maya marekĩrwo, I hope ti opportunity kana ti ka job opportunity, thirikari kana our men in uniform megũkorwo makĩonaga kũrĩra, tondũ no ĩkorwo bado nĩ opportunity tokorwo ĩtagwo atĩa, fine ĩkorwo ĩ igũrũ kũrĩ ũrĩa yagĩrĩire, kana tokorwo manyitwo handũ ha gũtwarwo kuoerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, mũkarĩkania hau. Ah. But generally, angĩkorwo nĩ kũrĩ, okay, fine, na niĩ ndiũĩ kana ti kũnokoria, angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ mĩtaratara and structures, it is our transport system, our public transport system, kana nĩ citagwo atĩa, ngari icio ũkui wa mũingĩ. Ta rĩu nĩ mũkũririkana gũkĩgĩa na ngucanio nĩ marutwo CBD, nĩ makĩrwo kĩharo anga nĩkũ? Na haha Uhuru Park. Na anga makĩrwo kĩharo kũ? Kwagĩa na ngahe hai jamu yanjĩtie haha nja, rĩu gũkorwo na ngucanio nyingĩ mũno, na inyuĩ ona nĩ mũĩ, ona ta rĩu ona nĩ muonaga ngari ĩgerete maruti ĩrĩa ĩtagĩrĩire ma free for real, for real, ũrona ma ũyũ e mwena mũru na arũgamĩte bara gatagatĩ na nĩ arenda ũmweherere bara. So we need a lot of decorum thĩinĩ wa ngari citũ cia ũkui wa the ĩtagwo atĩa, transport sector. Hiyo nayo I think ilienda na Michuki. Ya yathira I na Michuki. think ilienda na Michuki, to be honest. Muthenya no ũrĩkia tũgĩe na You think? tũgĩe muthenya no ũrĩkia no tũtigũtũra. The chaos, reke ndĩmũhe ũhoro, ungumania iyo ũcio ciaraiga corruption. Ta rĩu ona maũndũ maingĩ macangĩire gũkorwo nduthi icio ciĩ bara ti kĩndũ kĩngĩ. Corruption. It's corruption. It's corruption. And then nĩ nyonaga ta hakoragwo rĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ niĩ nyika, and of course o tauga niĩ nĩ ndĩmendete, rĩmwe rĩrĩa kweha nĩ I hope on one, rĩmwe wĩ igũrũ ũkoria, "Ngai, ndĩna helmet?" Ũkoria, "Ngai, ndĩna ĩtagwo atĩa, reflector?" Because ona ithuĩ he maũndũ marĩa taguo nĩ gũkorwo tũgĩtia, ĩtagwo helmet, reflectors. Matikoragwo na nĩ ũcereirwo gwĩka No menye atĩa? No menye nĩ tũgwetete ũyũ ũhoro ũyũ haha maita maingĩ rĩrĩa tũrang'ethanĩra na corruption kana ungumania, tugaga it starts with With you. us. Koguo rĩ, ona rĩrĩa tũngĩamua ta mũingĩ atĩ tũtirĩhaicaga nduthi ta icio ũtahetwo helmet na reflector, nĩ ũramenya nĩ megũcenjia, mekuga athii matiendete gũthiĩ gũtarĩ reflector, helmet, nĩ megũcietha and they will abide to the law. Koguo angĩkorwo hena gũcenjia kwagĩrĩire gũcenjia, Twagĩrĩirwo Nĩ twambie ithuĩ na tũrĩ a ithuĩ. mbere. Ĩni. Na nĩguo kuga atĩrĩ, nĩ gũkoragwo na a certain na mũnũrũnge ĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia, kawĩirano fulani kandå nduthi na especially atwari a ngari personal. Kuna kuanga na ngwĩciria kaũndũ kau koimaga rĩrĩ nĩ marairwo, I don't know. And that's why ona makinyaga maybe ngĩcirĩria to an extent, tondũ ona ta he ndĩngĩona harĩa Runda Junction, by the way, there's all that na ndiũĩ kũrĩa maumaga, tondũ scene ĩyo ĩkoragwo na mũndũ ũmwe, but within a few minutes makoragwo metanĩte. Ona ndanaigua andũ makĩrekũnja ithuĩ airĩtu gĩtwara ngari, ũngĩkanahutania na mũndũ usisimame, wewe enda ujipeleke polisi. And it's so bad. Ona nĩ tuonie mũirĩtu ũngĩ haha kwarĩ bara ithano. They what was it? It was bad. She was driving when she was nĩkĩ ekĩrĩte, ndekĩrĩte kũringana na worldly standards, ndekĩrĩte appropriate. Ndikana nĩ mũririkanaga? Yeah, ndaririkana Kwarĩ na story hiyo. gĩcanjama kĩnene Yeah, mũno. Na lakini waliguza mbaya. We. Waliguza mbaya. Yeah, so andũ nĩ kũndũ ngari ciĩ goro na nĩkĩo rĩmwe twĩragwo just insure, tondũ ta rĩu rĩ ĩngĩkorwo but again, even the inconvenience, the trauma, indo iria ci ngari-inĩ ĩyo thĩiniĩ, it is a lot. Na ũmenye sometimes ona andũ a nduthi nĩ matwarithagia nduthi icio very badly. Mũno. Ona ithuĩ andũ a Na ngari mathiaga makĩrumana, "We toka, songa," hĩndĩ ĩyo wrong side na nĩ ũrona nĩwe ũyũ ĩno nĩ hendo na ndaramaka toka. No gwĩciria nĩ ũguo Nonsizi arauga, nĩ monaga ta marairwo, by the way. Yeah, okay, we wish, me, I always pray nĩ gũkũgĩa na decorum. Haya, on to the next matters of the government of our government of Kenya, our beloved government, which has turned 3 years since it took wathani. Ndaigua gekĩribio ngaiga uwe no rĩu rĩ nĩ kũrarĩ na mũhuhu, tondũ Senate nĩ ĩrakĩyumĩririe wa kuga atĩ nĩ kũrĩ na bill ĩratwarĩtwo kũrĩa mwena wa Senate ya gũkorwo ĩkĩararamia matamu ma mahinda marĩa president na governors magwo nĩ gũkorwo magĩathana. Nĩ kũratuĩkaga atĩ nĩ marenda gũthongathongia ĩrarĩ to what, 7 years? Yeah. Yes, from right, currently othe matungataga mĩaka 5, no nĩ kũrakĩrĩ na Senate raigire nĩ mũhuhu, it's not true. But niĩ reke ngwĩre, ona makiugaga nĩ mũhuhu, this is not the first time ndĩraigua ũndũ ũyũ. Mũhuhu nĩ ũkoretwo wĩkuo. Where and there, well, there is smoke, Smoke, there is fire. Yes, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Na laja linakuja. Linakuja na ndingĩenda tũgakorwo tũhobanĩrio ndũgakome to. Ngwĩciria mĩhuhu ĩyo, mũhuhu ũcio, tondũ nĩ umangĩrĩte rĩ, ni kama ya kutest waters. Yeah, watu Kuona harĩa wananiota karikĩire, aje. wanasema nini, kana ka distraction. Bado nĩ tuonaga kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua ngakĩ no ĩkorwo ĩ distraction still kana o mũhuhu o ũguo ndauga kũ test maĩ harĩa rĩrikĩire. Ah, no tũtingĩmenya, no kũhoya ũndũ ta ũcio. Uu, yu, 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 Ona usijaribu. tukĩhoyaga rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, kũngĩgoka mũthenya ũkĩe atĩ kwĩna ũndũ ta ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ Kenya. mbunge, ĩni kũkũngĩ nĩ a magĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkia? Tondũ niĩ ndũngĩndehera ũndũ ũrani favor njage kũhĩtũkia. No wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhĩtũkia, tondũ ndigwĩciria ũhoro ũcio wagĩrĩirwo gũthiĩ mbunge kana Senate kana kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ ũrama favor mekwaga kũhĩtũkia atĩa? Maraigire nowhere in the Constitution of Kenya, in brackets Amendment Bill 2025, is there any proposal to extend the terms of office for the president, governors, MPs or MCAs, the statement said. Atĩ hatirĩ handũ thĩinĩ wa katiba ya Kenya is there atĩ nĩ kũrĩ na ĩngĩ extend, na kũratuĩka atĩ kĩrĩa gĩkuo rĩ, bill ĩyo ĩko nĩ objective yake nĩ gũ strengthen kana kũhe hinya devolution, devolution na gũkorwo ĩkĩ enhance kĩndũ gĩgwĩtwo upper house kana kũhe kĩrĩa upper house hinya, no ti atĩ nĩ kũ extend. Yeah. Ĩyo no nginya tũreherwo, no nginya any bill no nginya ĩkorwo na public Public participation. participation. No nginya ĩkorwo na public participation. Koguo na makiuga atĩ ĩ second reading rĩ, ndiũĩ yagĩtwarĩirwo, although twanona ingĩ ithiĩte ni by the end nda participate. Okay, kenjige kuga ũguo tondũ ciana ruta ngaga gwĩtwara nĩ cionaga ta rĩu nĩ ĩrĩkũ yarĩ na public participation na andũ makĩrwo mathiĩ, which one recently? Ĩrĩa ĩrĩtwo andũ mathiĩ na mathiĩ ĩtwathiaga kũ kũndũ twathiaga koguo nĩ irutagwo he bill irutagwo ta rĩu ona Kiambu County nĩ tũre nĩ ndĩraigua ĩkĩanĩrĩrwo redio hena ĩranĩrĩrwo redio-inĩ. No nĩ mataga kweri ithuĩ, mũgambo wa mwananchi kana It is just for the records, honestly. Ni ya formality tu. Uko sure? Siko sure, lakini tunajua. Niĩ ndĩ sure. Tunajua. It's just for the records. But it would be very mĩaka 7 nĩ mũraihu mĩraihu tondũ Ghana mathiaga mĩaka 4. In fact, gĩthurano kĩao nĩ gĩkĩetete mabũrũri maingĩ nĩ 5, hena andũ makĩragia 5. Tũgũkorwo tũrĩ a mbere ũkorwo. Ndigwĩciria. Well, I think so, tondũ Ghana nĩ njũĩ at least nĩ 4 years. By the way, wakijaribu fanya kitu of all times thaa ici, they need to read the room. Ngori. Yeah, itakuwa itakuwa tondũ ngori. kangĩshika. Noma sana. Itakuwa noma. Kangĩkamatana. Itakuwa noma zaidi ya noma. Wacha tu, Sisi wacha. na Nepal. Oh. Cousins. Wow. Utakuji. Tondũ wa rĩrĩ, no, nĩ njũĩ matingĩthũra o toguo mũndũ ũgwĩtwo Jack auga gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra, but you see, sometimes mũndũ nĩ aroraga atĩrĩrĩ, whether nĩ ma kana ti ma nĩ marenda ku extend rĩ, nĩ kĩ mwĩkĩire andũ? Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgunĩte andũ so much, ona ũngĩũka kũmera nĩ nyongererai tu ũmwe ndĩkie wĩra ũrĩa mwaheire, na andũ a campaign mũtikanoke gũtuhe kĩrĩa maruma mau mũkaga namo hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa. Mangĩũka gũtwĩra ũguo rĩ, nĩ tũrore by the way, mũndũ nĩ arabatara gwĩka atĩ andũ aya nĩ marabatara kuongererwo, no rĩu ta gavana ũguo maramumunya mbio mwa, mwa, ũguo thaa ici. Tũ-consider, eh. Ah, my friend, theca nja. Out. Yes, alright, ngũhope no Senate nĩ ĩratheririe ĩrauga it's rubbish na tumenyage kĩrĩa tũra consume on social media, yeah. Right, na ngwĩciria bado tutanauma hau Nonsizi, no njĩra njega ya kuona ya kuonania ũrĩa social media kana ũndũ ũngĩtamba Ĩ thĩinĩ wa powerful. social, either negative kana, Kana positive. Positive. Social media nĩ powerful Very mũno. powerful. Also it's a powerful sign, koguo harĩa makoragwo nĩ mamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Yes, social nĩ media. gũthima nĩ gũthima ngoms, makamenya harĩa ngoms ingĩhire haha ti haha ũguo tũkũgera haha. Yes. Ndagwĩciria nĩ marakĩonire nĩ wega tondũ that's serious, especially ingĩkorwo icio rumors nĩ cia maheni, nĩ ingĩangoire out of hand rĩ, na nona twĩ a very andũ marenda gũthiĩ o kahora ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Cece. Kahora wathiĩ kũmacema. Ah, gĩkĩ kĩngĩ ndĩronire tiga ũguo mũratua macani mũkamathambia magũrũ, tiga ũguo hĩndĩ ĩyo ngĩmwakĩraga nyeni. Niĩ kakara iria tuonaga hĩndĩ ya ithurano tũtiganai nacio, he Igekwo wakĩraga pedicure. akĩraga nyeni agĩkuaga ciana. Atahagĩra maĩ. Magĩtwĩtia kura na Kulambes. mũcũndũ. Alright. Haya, the next story nĩ ya the late Jambi Koikai ũrĩa wahurũkire mwaka mũhĩtũku na agĩkorwo akĩhurũkio kũrĩa mwena wa Lang'ata Cemetery, kũrĩa of course kũhurũkĩtio andũ angĩ aingĩ manakorwo magĩgĩte mĩoyo yao. Lakini wezi ni nani? Wezi hawaogopi mpaka wafu bwana. Marathiĩ kũu na marakorwo makĩ kana makĩiya kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩrĩra cia andũ arĩa mathikĩtwo, tondũ kaingĩ nĩ cirigagĩrwo na igekĩrwo ĩtagwo atĩa, wires, na nĩ grills, let me say grills, na nĩ kũronekire thĩinĩ wa video ĩno tũrona ya the late Fire Mama nĩ ĩmwe ya ya mbĩrĩra iria ciratharĩkĩirwo na irakorwo igĩkĩiywo, ngwĩciria nĩ cuma, na of course gũtikĩrĩ mũndũ wakĩnyitirwo, but surely hizi ni nini sasa? Hizi ni mahuot. Tamaka gũtirĩ mũndũ wanyitirwo na Lang'ata Cemetery ĩ directly opposite, Opposite. a police station, na atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrekĩka directly a police, a, opposite a police station. Koguo security ya mwena ũcio nĩ kwenda ĩ pull up their socks, tondũ ĩhĩ question marks nĩ nyingĩ haha. Arafu ya Jambi of all, nĩ nyingĩ, nĩ Waizi hata nyingĩ. walitambua ni ya Njambi. Ama hawakujua. Maybe hata Ngwĩciria nĩ hawakujua. maramenyaga. Well, metal rail guards, nginya ngĩti nĩ marakũrire nayo tondũ nĩ yagĩkĩrĩtwo kahingo kega. Na thirikari itũ, by the way, nĩ kwenda yone na mĩa maũndũ maya marekĩka tondũ gũtikĩrĩ na mawĩra bũrũri-inĩ witũ. Koguo nĩ mekwenda ma create employment ĩrĩa rĩu We nĩ ndiramenya nĩ atĩa mwĩragĩrĩra kaingĩ megwĩka. mawĩra, some things are morals. Ĩhĩ, tondũ rĩu How do you ndamenya steal from a grave? We ta rĩu ona gũtuĩka gĩcagi maumbũragia nginya tiga gĩcagi, ona gũkũ ngĩaga gũkorogerwo wega rĩtikũrara. Ona ithandũkũ. Ĩĩ nĩ Ithandũkũ let me nĩ say Ĩni that. Koguo rĩ, no Ni mawagi- mboka, ni no mboka. wagi wa wĩra, tondũ namenya niĩ ngwĩciria makĩiya cuma icio marathiaga gũthimithia scrap metals. Of Na course ũmenye- nĩ scrap. Ĩni, na nĩ marona mbeca kuma kũrĩ maũndũ ta macio. Koguo angĩkorwo mena handũ mathiaga kuona ũboco wao wa o mũthenya rĩ, maũndũ maya matingĩkorwo makĩoneka. Yeah, I know. I can only imagine ũrĩa family ĩyo maraigua. Nĩ imagine kĩronda nĩ kĩranjĩtie tokorwo kuona kana nĩ maranjĩtie tondũ gĩtihonaga, nĩ maranjĩtie tokorwo Kũriganĩrwo. get used to Njambi nĩ athire and then gĩgoka gĩgaconũranio. I know. So Na, sad. and it's so sad tondũ anyway, na nĩkĩo gũkoragwo na, tondũ ti andũ othe ningĩ mangĩkorwo na mĩgũnda, nĩkĩo gũkoragwo na kaburi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtangĩhota atakĩrĩ na gwa gũthikwo. Kana toko wĩ nakuo no No, mĩgũnda nĩ yarehire thĩna. Ndũtige, ndũtige, mĩgũnda tĩri. Ngai. Oyo. By the way, let me tell you, it's not a joke. Yeah, mĩgũnda nĩ yarehire thĩna. Thank God kwĩ kaburi cia thirikari. He andũ mangĩtũire mocarĩ. Yeah, but it's a bad thing. Generally ũici nĩ mũru. Ũkĩimagine kũiya mbĩrĩra. Ona gũtirĩ thithi. Na nginya ngoro, ii, hau, ii, no hau no nginya Yeye ũkorwo huyu na ni mse ngoro amekauka mũno. vibaya sana. Huyu ni mtu amekauka No vibaya sana. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, ũkinyĩtio nĩ mũtũrĩre mũico ta maka gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, tondũ angĩkorwo ndũkũigua thithi ya gũthiĩ kũiya kaburi-inĩ rĩ, nĩ thithi ũrĩkũ ũngĩ Hatirĩ ũngĩigua? ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, but Ĩni. still tũtige kũgemia hau. Ũguo nĩguo Akenya, rehe teke tuge ũrĩa kũrĩ. O hau nĩho Akenya makinyĩtio nĩ mũtũrĩre. Koguo thirikari ĩkwendwo ĩrore. Wow. Ta tũingĩre tũmũrĩmage thirikari maũndũ mothe. Makue mĩtharaba yothe. Ona ndĩngĩgĩtũhe mawĩra ithuothe, aiwezi, I mean, na anyway ndiũĩ, nĩ njũĩ kwĩ dynamics nyingĩ, tondũ by the way, tondũ inyuĩ inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wona wĩra, ũtarĩ waga wĩra haha rĩ. Have you ever thought of stealing a grave? No. No, no, no. Exactly. You know what I mean? But again, of course, kwĩna maũndũ mangĩ tũrakĩona nĩ macangagĩra ta maybe drugs. Yeah, tondũ maybe ona ũngĩrora cuma icio mbia, tondũ ona tarĩu gwa scrap rĩ, indo icio kaciendagio mbia cigana? Kidogo sana. Ona thikũ ici Nĩ twarogotaga ikinyĩte- twĩ ciana. Yes. Na hĩndĩ mabati tũmĩcumarĩ, na hĩndĩ ĩyo twendagia nĩ ciringi 5. Kiro na thĩ ici Ona kera thaici imate. ngwĩciria Kiro kiro nĩ yarĩ kĩng'ori ikinyĩtie ũguo ona ciringi 50. 3 hau ũguo. Yeah. Yeah, kĩira imate, na nĩ tondũ ta rĩu icio nĩ mekũhota kwendia tondũ they are not patented, tondũ ta rĩu cia thirikari ndũngĩhota kwendia. Indo he indo ũngĩkũra ũthiĩ kwendia ũnyitwo. Ta reri. Ta reri na cuma cia ona icio ingĩtũra kũu kwa rĩru ikomete, gũtirĩ mũndũ ũngĩcihutia, tondũ na andũ ona scrap nao ndĩmegũkĩrigwo megũtwara kũ, tondũ ũmatinge. No rĩu nĩigua mũndũ arathiĩ kuona gĩkĩrwo stamp ya thirikari, cigekĩrwo stamp ya thirikari. Ndigathiĩ. Nĩgetha wathiĩ ũkamenya ndũngĩthiĩ kwendia. But it's so sad. Na rohuruka thayũ Njambi. She did very, ũmũtũrĩre nĩ mũkuhĩ andũ. Watu wangu. I think hii life manzi. Hendi ikarĩte hau ũrĩ ci. Wow. Yeah, mũkĩ have interview ũguo rĩu nĩ ũcio past tense manzi. Yeah. Life. Ĩnĩ life. Life. No andũ matige tũtige maũndũ maya mani, tũtige maũndũ maya tondũ ũici ti mwega, si poa, si fiti. Na the worst part, ona gũtirĩ mũndũ ũkũnyitwo. Rĩu ningĩ nĩ family ĩcoke kĩronda Mathondeke kĩrĩa rĩngĩ. kĩguũrio, angĩkorwo nĩ megũgĩthondeka, but nĩ njũĩ mekwĩyũria atĩrĩrĩ, what's for? Angĩkorwo tũrathondekete mbere rĩ, ningĩ tũgũthondeka rĩngĩ maiye? Wacha ikae hivyo. Itakaa tu hivyo. Yeah, because angĩkorwo acio marathondekirwo kũmathondekera magĩre rĩngĩ. Yeah. Ona makũnyitwo marutĩtwo kũ? Na why, no, anyway, ngwendaga kũria metera mwaka nĩkĩ, but angĩ tokorwo nĩ season rĩu ĩgĩkinyĩrĩirio ya Angĩ nĩ mwaka, nĩkĩo ngũragia nĩkĩ nĩ ya Njambi, tondũ coincidence icio nĩ nyingĩ. Ĩhĩtwa ya Njambi. Nĩ Yeah, kũrĩ okay, na kwĩna ingĩ. nyingĩ, but among icio. Yeah, because it's almost an year. No, A year, sorry. ishapita. Mwaka Actually imepita. Ilikuwa June. Yeah, ni June. Alipass June. All right. Yeah. Haya, tukĩrĩ na ithaa rĩa gũikĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcokereria haha thĩinĩ wa Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ ũkwenda ndĩmaririkanie kaũndũ karĩkũ tũgĩcokereria? Yes, rũciũ mũgithi kũrĩa mwena wa Midnight Gardens na timu yake gwa kũhihwo mũrio. Tuma na Jeff mũthĩ na njĩra ndĩmũgeithie na ngeithie eroreri mũno makĩria na ndĩmere rũciũ kutawaka moto, tondũ DJ Karizu will be on the decks. Nĩ kũrĩa Midnight Gardens mwena wa Kibo, Kameme FM, Kameme TV, timu yake gwa kũhihwo mũrĩo kutoka masaa ya sherehe mpaka che, nigetha tunyitanire wega muno makiria na twakorwo twi live mwena wa Kameme TV na mwena wa Kameme FM. Koguo Midnight Gardens kundu tukacemania rucio, timu yake gwa kũhihwo mũrĩo nĩwe Jeff Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz. Twambe tũikirie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na stories iria ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande. Tũkũrora maũndũ ma Nepal ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũngĩgiria andũ kũhũthĩra social media na ndũramahe mawĩra, ndũngĩtuĩka nĩ ũkũmahinyĩrĩria. Tũkũrora ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnuthia arenda uterus, igua ndeto. Reke twambe tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a complete